Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ tuoka ningĩ kũgomana service ya kerĩ, tũgĩtongorio nĩ gĩkundi kĩa JPRC na tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũtwarithia kiumia kĩgima, agatũgitĩra maũndũ maingĩ na agatũhotithia ningĩ kũgomana haha nĩgetha tũke tũrathimwo na tũigue ũrĩa arenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku Baba, tũkĩkũgatha tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku mũthamaki mũtũra muoyo Jehova. Nĩ twakwĩrire mũthamaki ũtwarane na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe Jehova, na tũngĩgacoka haha Mwathani gũtarĩ ũndũ mũru tuonete Jehova, ũtũmenyereire ũgatũgitĩra na ũgatũrathima na njĩra nyingĩ mũthamaki mũtũra muoyo, atĩ nĩ tũgagũcokeria ngatho. Na nĩkĩo tuoka gũkwĩra nĩ wega Baba, nĩ gũtũma tũkinye gĩikaro gĩkĩ Baba, na nĩ twetereire Mwathani kũrĩithio nĩwe, nĩ twetereire kũigua ũrĩa ũgũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mũtũra muoyo. Na nĩkĩo twahoya Baba, presence yaku ĩtwarane na ithuĩ Ngai, nake Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũtungata, ona gũtũtongoria, ona gũtũgitĩra, ona gũtuonereria njĩra mũthamaki mũtũra muoyo. Na kũngĩrĩkĩrĩria Baba tuonete guoko gwaku na maũndũ mothe makagacĩra marĩa twakũhoya, ngumo na ũgooci no igũgũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Tũkwambĩrĩria gĩthomo na rwĩmbo rwa taifa ta JPRC hingo ciothe, twambagĩrĩria na rwĩmbo rwa taifa. Rwĩmbo rũu rũhana ta ihoya kũrĩ bũrũri, tũkĩhoera bũrũri witũ, tũkĩmenyaga nĩ tũrathiĩ election, koguo tũkũrũgama nĩguo tugaga tũrũgame. You stand upright, moko maku methĩ, na kaingĩ ona andũ nĩ mahutagia mwena wao harĩa ngoro yaku ĩrĩ, nĩgetha nĩ kũhoya kuma ngoro, koguo tũkĩrũina ti ta rwĩmbo, nĩ ihoya rĩa bũrũri. Jehova ekuga atĩrĩ, ũkai tũcire ona mehia manyu mangĩkorwo matunĩhĩte ta gakarakũrĩ, nĩ magathera o ta ira, ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame, nĩ makerũha o ta guoya wa ng'ondu. Nĩ ihinda rĩa praise in worship team matũtongorie na kũgoca Mwathani. Amen. Amen. Tugeithia mũndũ kũringana mũndũ ũrĩa ũngĩ. Titherũ twĩna mũrata
twendete nä atwä te maå ndå ma magegania twä na gä tåmi gä a kuga Ngai nä agä rä re nä ma gå tirä na Ngai å ngä tiga Ngai å tå ratungata ena hinya wothe na å hoti å yå nä we tå gå tå haleluya haleluya wagä rä ire wagä Wagere
muthamaki nä tå rakwambararia na tå gagå ya må no Ngai nä tondå wä Ngai kä hoti twagå ya må no må thamaki tå rauga atä nä twakwambararia nä tondå gå tirä å ngä å hana tawe ngumo na goci nä igå cokerere må rungu rä tha nä tondå mahinda maya baba twä kä gongoina-inä gä aku Ngai tå gä kwambararia na tå gä gå thaitha Jehova nä tondå wa ũtugi waku wa magegania Ngai utwirite ati hindi ciothe tugwitage na no uri tuiguaga muthamaki ona riu no tukwonete kuma rucini ona gwata mahinda maya Ngai nikio turaiga gutiri ungi uhana tawe muthamaki twanirira na tunua twitu twaiga ati gutiri ungi ungigananio nawe muthamaki ni tondu wi Ngai kihoti we watumbire ukiumba thi na ukiumba iguru muthamaki muigua tha ngumo no goci ni igucokerere baba ni tondu gutiri ungi uhana tawe nikio twanyiha kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku Jehova tukite na nigetha tuigue kigo giaku Ngai twakinyiha muthamaki uri tha ni tondu we ndunogagio ni ithue ona ndunogagio riria turakwariria Jehova ona riria turaguthathaia muthamaki uguo niguo wendete muno na nikio baba ni twanyiha mbere yaku Ngai katurume ka uthingu ni tondu wa wega waku Ngai ono tugi waku wa magegania baba amukira ngumo na goci iria twarikia kwiiturura haha muthamaki mahinda-ini maya Ngai tukiuga ati we Ebeneza Jehova ona tukoiga ati gutiri ungi uhana tawe Ngai ngumo na goci ni igucokerere ni tondu we Ngai wikaga ni tukwonetio gika ona riu mahinda maya baba we no we twetereire ni tondu we ni we wina kiugo kia muico muthamaki gitwohere mehia maitu niguo twanyiha mbere ya kigongona giaku Ngai tukimenyaga ati tutiriagiriru mbere ya maitho maku Ngai no uratwira ati ona korwo mehia maitu mahana ta gakarako Jehova no ugutuiguira thana ni ugututheria gireke tutherio ni thakame yo waitire mutharabai-ini Jehova o iwe theragia mehia na mundu agatwika mutheru nikio baba ni twanyiha mbere ya kigongona giaku Ngai tukienda gutherio ni we Jehova mehio ma mithemba oro yothe Ngai niyo twoka haha mbere yaku tugikwira atiriri baba tutiriagiriru Ngai na tungiuga turiega no kwihenia tukwihenia na riu nikio turanyiha baba tukihoya kuoherwo ona kuiguirwo tha Ngai mehio ma mithemba yothe magwiciria ona makono na makuigua Ngai ona maria tungiko twaritie matangi gukenia baba twika wa gututheria Ngai tuiguire tha baba aba Father ni tondu wi mwega na ni utuiguaga o mahinda mari mothe Ngai gutire hindi twanagwita ukaga gutuigua Ngai uratwira tuke kuri we ni tondu tutingihota turioika no twoka gigongona-ini giaku na twaguthengerera Jehova maheto maku matire njika ni ugututhikiriria mahinda maya na no ugutuigua Ngai na wendi waku ni ugwikika kuringana na mubango waku gitwamukire uguo tuhana Jehova na tondu ni toi ni watuigua Ngai na ni watutheria muthamaki muigua tha gitikire ngatho citu itikire mathaithana maitu Jehova itikire ona ihoya ritu Ngai tungihoya thiini wa kigongona giki giaku ni twagitio na roho waku mutheru atuike wa gukorwo gatagati-ini gaitu muthamaki tugithie na mbere na second service Jehova twetie the Holy Spirit of God to intervene and to take control na nigetha maundu mothe mathie ta kwenda gwaku Ngai ati twa sprinkle the blood of Jesus in every corner of this sanctuary na twetie roho waku mutheru atwarane na ithue kinya kirikiriro na weka uguo Ngai no turi kwambaragia hindi ciothe na tugagutia muno ni tondu wi Ngai mutwendi ona wi Ngai wa ihinda ringi baba thiini wa giikaro giki muthamaki no kuri mokire magwetereire kuigua kuma kuri we umekire maundu matiganite Ngai twaneana muthuri wi giikaro giki Jehova twaneana mutumia wi giikaro giki ona gwata ciana ona yuthi aria mari giikaro giki Ngai othe ona ciana cia ngenge tweneana na kuri we muthamaki ati tugikwira ati tutingihota tutari nawe Ngai tukahoya tunyite guoko muthamaki na nigetha wendi waku wikike Ngai ithuothe tukite ni tondu ni uri you have prepared a table before us na ithue riu ni ithue turi andu a gupatake Jehova twahoya atiriri muthamaki muigua tha itikira kuigua mahoya maitu Jehova twahingura ngoro citu nigetha tuigue kuma kuri we Ngai ati mathaithana mothe tungimiki
ihinda rĩrĩ Jehova twahoya wendi waku ũtuĩke wa gwĩkĩka atĩ mũndũ wothe oingĩrire na kĩhingo kĩrĩa Ngai oka gũkũ nĩgetha mũtungate tũrahoya atĩ ũcemania na mabataro mao mwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ kũrĩ mokirie marwarĩte Jehova ona mena than spoken needs ciothe twacicommit moko-inĩ maku Ngai mabataro marĩa mothe andũ aku marĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twamaneana na kũrĩ we nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota Ngai thakame ĩyo yaku ũrauga nĩ njiguo na mahinda maya baba atĩ no ĩkũhota gũthambio na kweheria kĩrĩa kĩngĩ tũtigithũkania nawe ona gwata gũcemania na mabataro maitũ mothe Ngai wĩna hinya na ihinda rĩrĩ Ngai nĩkĩo tũragwĩtaga tũrũme ka ũthingu Ngai we nĩwe wonderful counselor prince of peace na twagũgwĩta nĩ ũndũ wa arĩa kinya morĩtwo nĩ thayũ Jehova tuĩka wa gũcemania na mabataro mau Ngai othe kinya ciana nini nĩ twacicommit moko-inĩ maku Ngai atĩ onacio ona irio na mabata aciari marĩ ona mabata ona ciana cia church school onacio irio na mabata othe twamacommit moko-inĩ maku Ngai atĩ tĩkĩra gũcemania na oibata rĩa mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai arĩa othe tũkoragwo tũgĩciriki nao mũthamaki thĩinĩ wa this sanctuary matirĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũramacommit moko-inĩ maku Ngai atĩ ona ithuĩ ũgĩtũrathima Jehova mũigua-tha ona ũtuĩka wa kũmacerera roho waku ũgĩtũcerera ona arĩa matanahota gũka Ngai ona o macerere o kũrĩa marĩ Ngai tuĩka wa kũmeka wega Ngai na ithuĩ tũkiuma nyũmba ĩno yaku baba tũriuga nĩ tũkuonete mũthamaki ugĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa sanctuary yaku atuĩke wa kuma ũguo Ngai nĩ tũramenya kiugo gĩaku kĩna ũhonia kĩna ũhoro wa kũhonania kiugo gĩaku kĩna ũhoro wa gũcemania na mabataro either megiĩ financial constraint tũramacommit moko-inĩ maku Ngai ona megiĩ ũhoro wa family issues mothe tũramacommit moko-inĩ maku Jehova nĩ tondũ no ũgũcemania na ithuĩ Ngai nĩ ũratwĩkĩire ira ona ũmũthĩ no ũratwĩkĩra na rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai twakĩrehe mabata maitũ moko-inĩ maku Jehova nĩ tondũ haha ugĩte nĩho hena ũrĩo no nyuo mũthamaki mũigua-tha tũiguĩre tha ũguo tũhana reke guoko gwaku gĩtuĩke gwa tũcerera na gwa gũtũrathima ota kwenda gwaku Ngai nĩ tũragĩcommit ona bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai ũmũthĩ kũratuĩkire tũraheirwo mũthenya ũyũ baba nĩ head office na nĩgetha tũtuĩke a gwĩcokera mũthamaki nĩ ũratwĩra atĩ we come and listen together with you ũratwĩra atĩ tũtuĩke andũ a gũ-consult and not to confront nĩ tondũ ihinda rĩrĩ mũthamaki Ngai kũrĩ orona maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere even particularly ũhoro wa campaigns Jehova no tũchanganyikĩirwo na tũkarigwo kana nĩ mbere kana nĩ thutha no mũthamaki ũratwĩra we nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico baba ũtoria wanatwĩkĩra ona hau thutha-rĩ ona ihinda rĩrĩ baba no tũragwĩta bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai na we nĩwe twetereire ũtũhe anja ya mũico mũthamaki wa muoyo nĩ tweiga moko-inĩ maku Ngai atĩ warĩrie ũmwe witũ ona rĩrĩa tũrĩ na kũu nja Jehova tuĩke wa gũtwarĩria mũthamaki tũtirĩ na ciugo cia kũigana no atĩ we seek you diligently na Jehova no ũkuonekana mũthamaki nĩ tũragĩgwĩta nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai atĩ ũtuĩke wa kuonekana mũthamaki arĩa tũcagũrĩire kwa ihinda arĩa mararĩkia to clear their term ona tũramaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩathanĩte atĩ tũhoyagĩre arĩa marĩ ũtongoria-inĩ tũramacommit moko-inĩ maku Ngai the president na deputy and all those who are in government we commit them all of them unto you dear Redeemer ona ihinda rĩrĩ baba kũrĩ na transition Jehova ĩtĩkĩra kuonekana kũrĩ the current government ona ĩrĩa ũgũtũhe mũthamaki bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Ngai na rĩu kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũke kũrĩ we na nĩ ũgũtũhe ũhurũko atĩ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩna mwĩhoko we come to you na nĩ tũkũgĩa na ũhoro nĩ ũgũtũhe wisdom ĩrĩa ĩratũbataria mahinda-inĩ maya Ngai tũragĩgwĩta mũthamaki mwega nĩ tondũ ndũrĩ wana tũcona na ndũrĩ wana tũtiganĩria o ta ũrĩa Musa augire atĩ ndangĩhota gũthiĩ atarĩ nawe ona ithuĩ rĩu hau nĩho tũkinyĩte mũthamaki as a country nĩ tũragwĩta mũthamaki mũigua-tha atĩ ũtuĩke wa gũtũnyita guoko o guoko twaranĩte na ithuĩ Ngai even the past 4 years nĩ tũrakwĩra mũthamaki atĩ twarana na ithuĩ Ngai nĩ tondũ tũtingĩhota mũthamaki tũtirĩ na ũũgĩ na tũtirĩ na hinya no rĩu baba na ithuĩ tũhana just like the Israelites tũgwetereire nĩ tondũ we wĩna kiugo kĩa mũico mũthamaki mũigua-tha nĩ gũgũthaitha
twaguthaitha twaguthaitha no ti gugwatha twagwatha Jehova gituiguire there is a country ni turenda gutongorio niwe na ni turahoya muthamaki utuike wa gutuonia the correct and the variable leaders aria meno horo wa ma na aria spiritually married gutwara bururi witu to the next level ni twa commit maundu mothe moko-ini maku Ngai ati turi na mwihoko no ugutuhe leaders na ni ugututeithia ni ugutuhe ugi ona kuhota ko choose our leaders wisely. We call upon your name and we call upon you, Jehovah King of glory. Na nigetha tuke wa gututongoria turakugatha na tugakwambararia Ngai ni tondu wi mwega na wi mutugi twaneana even the head office kuma the head office ona guikuruka even in our churches, oh God, na tugacommit even na committee parish moko-ini maku Ngai ona ithuĩ ta committee parish twetia utorani uria umanite na kuri we Ngai twetia thayo ona uiguano from head office tuikurukitio guo all the leaders even our elders all the toma committee moko-ini maku na all the main leadership turama committee moko-ini maku Ngai tukoiga tutingihota tutari nawe Ngai ni tondu uraiga twetongoria tutingihota no watunyita guoko muthamaki ni ugutuonia njira nikio ni turacommit even our Reverend moko-ini maku na family yake ati onake agithi na mbere no tungata thiini wa kanitha even in the entire parish turakuhoya ati wega waku muigane murathime na tuike wa kumuhe kiugo gia kuhe ciana ciaku Jehova ni twamuneana in a special way ati umuhe ciugo cia kwaragiria ndungata ciaku Ngai ni twagutia muno na twakwambararia twe commit moko-ini maku muthamaki ona mahinda-ini maya Ngai tugikara thi guthikiriria kuigua kiugo giaku Ngai tureiga mubango-ini waku mwega tutingihota tutari nawe Ngai ogwo niguo turaiga maita maingi na nikio turahoya ati utwarane na ithuĩ Ngai ni tondu we wina kiugo kia muico na twaigua uri orenda tuigue no tugucenjia na no tugwika kuringana na kwenda gwaku muthamaki ati ona mwaria wa kiugo Jehova he is just a vessel to be used of you turenda kuigua urio muhe kiugo kirio muhete atwaririe no we no kiugo muhete na ithu tutuike aguthikiriria Jehova kimuhuthire ta kwenda gwaku na ithu tutuike aguthikiriria na kuigua urio kwenda tuigue Ngai na nigetha at the end of the day turiuga ati ni tukuonete na tume guku we are changed people na nigetha tuike kwenda gwaku muthamaki ni twanyiha moko-ini maku Ngai ati ona maria mothe tungika thiini wa this sanctuary turecommit moko-ini maku Ngai tutongorio ni roho waku mutheru niwe tweta ni tondu without the Holy Spirit we cannot go far na nikio waugire baba ndugututiga uguo ta ciana citari na muteithia no waigire my Holy Spirit I live unto you na nigetha atuike wa gututongoragia maundu-ini mari mothe we invite the Holy Spirit of God to be with us atwarane na ithuĩ Ngai kinya kirekiriro muthamaki ni tweneana moko-ini maku Ngai tukihoya ati baba ni ugutuigua na ni twahoya gwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o we mwathi na muhonokia wa ngoro citu amen ithe witu uri iguru ritwa riaku muthamaki waku ni uke o uria wendete we ni twakuna uria wikagwo kwi iguru tuhe umuthiri citu cia guteigana na utuhere mehia maitu ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugoca tene na tene amen. Thank you praise team niguo tutwarithia wega ni turamenyithio ngari KCS 022C athi ahingurire mundu urenda kuma ngari iyo ni hingiriirie ngari ingi KCS 022C gwiciria mwene ngari ni igua no tuthiite wega na ihinda-ini riri ni ihinda ria guthikiriria praise and worship matuinire macoke marumirirwo ni kwaya praise and worship karibuni.
Bwana asifiwe. Amen. Yani praise and worship, makofi. Tagisha, hallelujah. Wapigieni makofi mzuri kwa umekuwa baraka kwenu jamani. Amen. Na ukisikia hiyo wimbo unaitwa, tunasimama tunaimba pamoja, tunabarikiwa pamoja. Amen. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi
Thank you worship team. Ndungi goca Ngai uguo nage guikuruka oke guku atwithikiririe na igue uria turamwira nitumahurire iruhi rwega. Ihinda riri ni ria kwaya. Karibuni.
Asante kwaya nĩ gũtũinĩra wega, nĩ mahũrĩrwo rũhĩ wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana nĩgetha mathiĩ kĩrathi na tũgũtongorio nĩ Elda Muigai. Watoto wakuje ndio tuweze kuomba. Jesu agashoka agere manage ne mado ayana kura magadera omtatata ere ayake wale nagoma turugame nigetha tuhoere ciana. Watoto tunaomba, so tukiomba huwa tunafunga macho, tunasikiliza maombi, ndio Mungu anaweza kutubariki. Kwa hivyo tufunge macho ndio tuweze kuomba. Haya. Mwathani Ngai witu tugucokia ngatho ni tondu wa ciana ici ciha mbere itu, ni wega ni tondu ni uciendete Mwathani na nikiona ci nyumba-ini yaku, tuga ni wega nĩ kĩheo gĩkĩ ũtũhete na ũndũ wa tha ciaku Mwathani, tũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũmwe wao. Nĩ wega nĩ tondũ ona arĩa matarĩ haha Ngai rĩngĩ me mũciĩ nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, onao Ngai no tũkũmarehe mbere yaku Mwathani. Turamahoera kĩrathimo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkĩrĩte maũndũ mothe Ngai, gĩtũranie nao mũtũrĩre-inĩ wao magĩkũra, reke makũre ũmendete, ũmarathimĩte Ngai, ũmahe ũgĩ, umahe ũgitĩri na Ngai ũmahingũrĩre irathimo ciaku matukũ-inĩ maya na marĩa megũka. Twamaneana harĩ we na magĩthiĩ gũthoma Ngai, marathime ũmũthĩ, hingũra ngoro ciao, kiugo gĩaku kĩrogĩa handũ thĩinĩ wa ngoro ciao na meciria mao. Rathima aciari ao Mwathani, nĩ ũngĩtũhe indo iria cibatarĩte kũmarera, ona rĩu ningĩ nĩ ũngĩmahe environment njega Ngai ĩrĩa megũkũrĩra. Magitĩre Mwathani, marathime, meke wega, ni mahoya maitũ rũcinĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani twona twetĩkia. Amen. God bless you. And then kwa klasi yenu. Rĩu nĩ ihinda rĩa registrar tũnyita ũgeni. Kanisa Bwana asifiwe. Ngai ni mwega hindi ciothe, ona riu kwina heho Ngai no mwe tondu niwe mwene imera ciothe. Njitagwo Kabiru na ni honokete rucini rwega, ni ndiragatha Jesu tondu wa kunjiguira na kuhonokia. Ni ngwenda kunyita ugeni thiini wa githomo gitu gia keri, muigue muri hara hagiriire, tuthii na mbere kwihariria kuigua uria Ngai atuhariririe muthenya wa umuthi. Ni ngwenda kuria hihi kagikorwo ni muthenya waku wa mbere guthoma hamwe na ithuĩ, tukwenda kuoya kahinya gaka gukunyita ugeni thiini wa gikaro giki, wigue wi haria hagiriire na tukurie urugame nigetha tukwamukire thiini wa muciĩ witu wa PCEA Membley. If it's your first time to fellowship with us, we would request you kindly to stand up. Thank you. Tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Asante, asante, asante. Kwaya, si tukaribishe mgeni wetu. Karibu mgeni yo, karibu, karibu mgeni wetu. Karibu.
karibu. Karibu mugeni yo, Karibu. karibu mugeni wetu, Karibu. ndio maana tunasema Karibu. ndio maana tunasema karibu. Twakupenda mgeni yo, Twakupenda. twakupenda mgeni wetu, Twakupenda. twakupenda mgeni yo, Twakupenda. twakupenda mgeni wetu, Twakupenda. ndio maana tunasema karibu, ndio maana tunasema karibu. Haleluya, amen. Ngai wa moya kũrathime tondũ wa gũtua itua gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, na no tũkũrie thutha wa gĩthomo ũke firstly tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai, no ĩkorwo hihi ũkĩte gwetha kũrĩa ũrĩthomaga, tũkwenda gũkwacua atĩ mũciĩ wa Membley PCA is the place to be, na nĩtũkenete nĩ gũkorwo tũcereire. Ngai wa moya kũrathime, na ũngĩcoka kwanyu kũrĩa ũthomaga ũthiĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma kũrĩ mũciĩ wa PCA Membley. Also twĩna ageni matũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna Elder Kimita na nĩwe gũkorwo agĩtũkĩrĩithia maroho maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Let's appreciate Elder Kimita. Na twĩna wakiri witũ, rĩu nĩ atuĩkire wakiri witũ, nĩ twamwĩgwatĩire, our lawyer Mr. Mwangi. Appreciate our lawyer. Koguo ndũkone tũtirĩ ahũthũ kũhota kũmanĩnji gũkorwo twĩna akiri thĩinĩ wa mũciĩ wa Membley, ti ũndũ mũhũthũ, and we appreciate them all nĩ ũndũ wa gũtũita ũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ngai wa moya mũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ gĩthomo gitũ kĩratongorio nĩ JPRC, na mambĩrĩirie gĩthomo kĩao kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio, na ũmũthĩ nĩrĩo marathiĩ gũtũtirihĩra na marĩ na thimu ĩrĩa maratũtongoria from the book of Isaiah, na nĩ tũkũgĩa na kahinda ga ku expound more on that. Mũthenya wa kiumia, mũthenya ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa mweri 24, tũgakorwo tũgĩthomera mĩciĩ ithuothe, tondũ ũcio nĩguo mũthenya tũhetwo nĩ parish gũkorwo tũgĩcemania kũrĩa mũciĩ-inĩ, nĩgetha andũ magĩe na ihinda rĩa kũgĩa na family time, ũrĩa mũthomaga kwanyu district gakorwo rĩ ihinda rĩega. Koguo tũkwenda kũmũhoya atĩ andũ metĩkĩre gũgathiĩ thĩinĩ wa ithomo ciao thĩinĩ wa district, kũu district-inĩ iria mũndũ athomaga, na hihi ũngĩkorwo ũkoretwo hihi ũjoinĩte kanitha ũyũ very recently na ndũrĩ na district, nĩ wega ũke tũkũhe district kũrĩa ũgakorwo ũgĩthoma mũthenya wa kiumia. No na kũhana ũguo tũtikahinga kanitha, tondũ nĩ kũrĩ ageni mangĩenda gũcera, na nĩ tũhete district ya Gĩtonthua South, nĩo magakorwo magĩtũikarĩria mũciĩ, na nĩo magakorwo marĩ na gĩthomo gũkũ. Koguo district ya Gĩtonthua South magathomera gũkũ, nĩ ũndũ wa kweroka mũgeni rĩrĩa mangĩũka, kana ũndũ o wothe ũngĩonekana mũthenya wa kiumia, nĩo magakorwo makĩnyitĩrĩra mwaro mũthenya wa Sunday. Koguo tũkwenda kũmũhoya o mũndũ district yake kũrĩa athomaga, reke twĩtĩkĩre gũkanyitanĩra hamwe na district iria ingĩ, tũthiĩ tũgĩe na mũthenya mwega wa gũkorwo tũgĩthomera mĩciĩ, na nĩ wega mwacemania andũ magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na kũrania kũrĩa tũrorete, tumĩte kũ, tũthiĩte kũ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũrĩ ũndũ ũmwe. Mũthenya wa mweri 31 twalisium tũgacoka gũkũ mweri 31 July 2022. Mũthenya ũcio tũkalisium nĩguo tũgakorwo na kĩama kĩa mabata, pastoral meeting, nĩ ĩgakorwo gũkũ mũciĩ wa Membley, na ĩgakorwo gũkũ mathaa ma thaa 8. Koguo ĩkorwo hihi wĩna ibata rĩgiĩ kuona athuri kana kuona kĩama kĩa mabata, nĩ tũgũkũhoya ũgoka mweri 29 gũcemania na athuri a gũkũ PCA Membley, nĩgetha tũthikĩrĩrie ibata rĩaku kana rĩendekithia rĩaku before tũthite mũthenya wa kĩama kĩa mabata mweri 31. That will be on a Sunday ya ĩrĩa tũka-resume back. Koguo ũngĩkorwo hihi wĩ mũndũ wĩna ibata arĩ narĩo, angĩenda hihi akorwo akĩhingĩrio nĩ kanitha ũyũ witũ, nĩ tũkwenda tũkũhoya ũmũkinyĩrie that information ya kwamba tutakuwa na pastoral meeting on that 1st July 2022. Mũthenya o ũcio nĩ tũgakorwo na ũhoro wa Holy Communion that the day of that fast. Koguo nĩ wega andũ mathiĩ meharĩrĩrie ũhoro wa gũgakorwo tũkĩamũkĩra irio cia Mwathani, na tũgakorwo tũkĩ-observe Holy Communion in both of our services. Kuma district ya Spring Valley ni turamenyithio atĩ Deacon Jane Duta o Mr. and Mrs. Gĩkomo nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao
na nĩ wega tũririkane family ĩyo ihinda rĩrĩ iritũ, tũmaririkane na mahoya na tũmatilĩrĩre ona hamwe na indo iria cingĩhota kũmateithĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamakorete, na tũkerwo mathiko magakorwo Wednesday kana mũthenya wa gatatũ kũndũ gũgwĩtwo Nyahururu, no nĩ gũgakorwo na mahoya mũthenya wa rũciũ, koguo kohi no wonekane nĩ gũgakorwo gũgĩcemanio kwa Mr. and Mrs. Gĩkomo nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmomĩrĩria ihinda rĩrĩa matigĩtwo nĩ maitũ wao. Tumaini ni mauma matigwo after service tikano magũcemanagia, but from Bethlehem ni are you still meeting elder? Bethlehem ni mũgũcemania harĩ after gĩthomo nigetha mũbange tondũ mũthenya wa mũthĩ mũgũthoma kwa Deacon Grace Kariha na nĩ kũrĩa Kenyatta Road na mũkerwo common transport nĩ bangĩtwo, koguo nĩ mũcemani harĩa nja twarĩkia gĩthomo nĩ tondũ wa mĩharĩrĩria ma ũrĩa mũgũthiĩ. Also Gĩthũngũri East nĩtũgũcemania hau nja twaranĩrie maũndũ 1 2 3. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũthiũrũrũko wa Women's Guild na ũgũkorwo kuo thaa 8 na nĩ mamũharĩrĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa, koguo mwarĩkia gĩthomo nĩ maramũhoya mũtikambe gũcoka na mĩciĩ nigetha mũkorwo mũgĩ keep time tondũ gĩkwambĩrĩria thaa 8 na tũkorwo na tũrĩkĩtie gĩthomo nigetha tũmũhe mahinda maiganu. Koguo nĩ wega mũririkane atĩ kwĩna mũthiũrũrũko wa Women's Guild ũmũthĩ thaa 8. Tukoretwo twina program ya prayer and fasting na ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na this week tũtiũkorwo tũrĩ na ũhoro wa mahoya maitũ ma district tũrĩcemanagia gũkũ, na tũgũkorwo tũgĩcemania ta ũũ. Twina program ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ andũ a evangelism na ĩkambĩrĩria rũciũ. Andũ a Gĩtonga South na andũ a Gariri magacemania rũciũ, na climax nĩ gũkũ nĩkuo magoka kwĩhingũrĩra na tũgũkĩhoya andũ makagerie kobserve harĩa mabangĩirwo. Kiambu Road mũgacemania mweri 19 na nĩ Kiambu Road na Gĩtonga North. Macedonia na Spring Valley mũgacemania mweri 20, na Gĩthũngũri West na Flyover mũgacemania mweri 21. Bethlehem na Canaan mũgacemania mweri 22. Gĩthũngũri East na Tumaini mũgacemania mũthenya wa mweri 23. Juda hamwe na elders and deacons magakorwo maki-observe mahoya mao na ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga mũthenya wa mweri 24, na climax ya program ĩno itũ ya mahoya na kwĩhinga nĩ kesha ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa gatano. Tũgakorwo na ũhoro wa kesha na ĩgakorwo ĩrĩ half kesha kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Koguo nĩ wega tũkinyie that information. Twĩna kadi cia gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Teresa Gathoni and family. Nĩ makwenda gũcokeria kanitha wa PCEA ngatho nĩ tondũ ũrĩa mũrarũgamire hamwe nao rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao, na magatwandĩkĩra kandi ya gũcokia ngatho na ĩkauga I know no amount of word that can express my gratitude to you, but God alone will reward you. I'm presenting this card just to say thank you, and I have really appreciated everything you did to me. May God's blessing be upon your life. Iyo ni kadi kuma kuli family ya Teresa Gathoni, kuli members PCEA Membley. Ni mwamũkĩra ngatho icio? Asante. Also twina kadi ya gũcokia ngatho kuma kuri family ya Mr. and Mrs. Muhende, ni arĩa marekire kĩhiko just the other day, na nĩ makwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe members nĩ tondũ ũrĩa mwahotire grace igongona rĩao rĩa ũhiki rĩrĩa tũrakorirwo tũrĩ narĩo, na makauga it is wonderful to know people whose concern and happiness provide strength. I am so glad to know that you are one of them. Thank you to all the members of PCEA Membley. Mumepokea hizo shukrani na nĩ maheanĩte kadi ya gũcokia ngatho. Twĩna kadi ĩngĩ ya mũico na nĩ kadi ya kũmũ invite ũhiki ya kũrĩ andũ othe kana kũrĩ ashirika othe a PCEA Membley Church members. Nĩ mũkũ invite ũhiki kana mũreterwo ũhiki wa Grace na Francis together with our family as we tie the knot at PCEA Gesha at St. Cuthbert Lady Hill Parish on July 30th, 2022 at 10 a.m. Na thutha nĩ gũgakorwo na reception na Ishola Garden
at 1 p.m. Kadi eno ni ya ciana cia Elder Kimani, mwana wake gwitwo Francis niwe agakorwo agika kihiko, na ni Juma ya mweri 30, na niwe uramo invite nyuothe thiini wa uhiki wao, na icio niyo bisha yao, sidio? Iyo niyo bisha yao, na niwe uramo invite uhiki thiini wa igongona riria rigakorwo kuria PCEA Gesha St. Cuthbert Red Hill Parish, na ni muthenya wa Jumamothi ya muthenya wa mweri 30 mwaka uyu tuli wa mweri wa mugwanja mwaka uyu tuli wa 2022. Undu ucio ngi wa uria twinaguo ni tukorwo tuna some changes, na changes icio ni concerning the eldership. Ni tukumenya ati muthenya wa kiumia ni twari na retirement service ya Elder Jeff, na tugikimuritaithia noguo niguo gukiri, na riu kuma umuthi district ya Canaan irikoragwo ikirithio ni Elder John, no okorwo akinyitirira district ya Canaan kwa ihinda o nginya maundu tukikorwo tukimenya the way forward. Sijui kama tumeelewana hapo. Canaan district igukorwo ikirithio ni Elder John Mbugua, niwe ukorwo akinyitirira ithenya ria Elder Jeff. Also district ya Macedonia onayo kwina some changes. Elder Clement Karanja ndakoretwo akigua wega, hena kuguru gukota gukimuthumbura, na ni araheirwo ihinda ria kwamba kuhuruka bed rest ni ndagitari, na turona ni wega twambe tumuhurukie uhoro wa responsibilities cia district, na turona ari wega tuhe Elder Jane akorwo akinyitirira district ya Macedonia kwa ihinda rinini, o tukihoyagira Elder Clement ya kwamba atasikia nafuu, na tukimuhoyagira quick recovery, na tuwe Ngai akumuhonia na nyakumucokeria ugima wake wa mwiri nigetha acokerere wira uria Ngai amwitire. Macio ni maundu maria magutukinyeire. Undu wa mwisho urio itanariganirwo ni kuma kuri Githunguri West, ni tukwenda kumumenyithia ati mama Wangeshi ama Mrs. Kafwe ni mwalimu witu wa Sunday school, ni matikitwo ni brother yake, na ni gukorwo kwina mahoya umuthi kuria kwa mucii thaa 11. Koguo ni wega twiko hihi no ukorwo ina time kana no ukorwo ina allowed mathaa macio tucamanie kwa Jane Kafue tuthi tumomiririe ni tondu wa gutigwo niwe muru wa nyina. Macio ni maundu maria matukinyirite maria magiuka thutha ucio thutha uyu no tukumumenyithia. Mugie na githomo na mugie na wiki njega, na mugakona na githomo kiega muthenya wa mweri 24, na turirikane tugicoka twakorwo twina muthenya wa pastoral na horo wa Holy Communion. God bless you. Thank you Elder Kafiru. Ihinda riri o toria tukumwirite kiumia giki ni kia JPRC, na uria tureka niguo kureko bururi mugima kundu guothe kanitha wa Presbyterian ni muthenya wa JPRC maraheirwo nigetha mahote kwariria kanitha ni undu wa kuiga thayo bururi na gugithomithio nginya uhoro wa guikia miti, na itena riu tugutwarithio ni our secretary Beatrice Mburu niguo anyite mugeni uria twitite muthenya wa umuthi. Muriega inyuothe mwathani agocwo gucia no tukwenda kumenyithia ofici ya JPRC tumumenyithie aria meho mararuta wira thaa ici. Guciria our treasurer Miringumi, makofi kwake. Vice chair our chair Ruth aguthoma kuria kwa youth nikuo ara facilitate mena the other senior council nigetha mathomithie youth as well. Riu koguo nikuo Ruth yari our chair, no twina vice chair Hawa Karuga na nie secretary. Riu gwiciria uria gwika. Thank you. Uria gwika riu I'll go straight to go invite our senior council nigetha amwaririe na nigetha twirwo ciugo iria
ciagirire mahinda maya ogithio ndu gutikiragwo ondu na ihinda riaguo riu ni season ya campaign na gwiciria uria tu kwihariria ni undu wa ithurano kuiga thayo na gwika uria kwagiriire. Karibu sana nigetha Mr. Mwangi uhe andu horo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Your registrar auga ni mwanya mukeira guko tene, so I feel part and parcel of this church and I'm happy to be back again. Jitako Samuel Mwangi na thamanga kanitha wa PCEA Makadara, and I'm here near your leadership ya JPRC to learn one or two things okonie elections. I have a small PowerPoint presentation and I wanted us to go through it quickly because as you are told, this is the day that we need to make ama tunafaa kujitayarisha ndio uchaguzi unapokuja tarehe 9 mwezi wa 8, we make good decisions that will help us for the next 5 years. This country, we can go to the third slide. We've gone through many challenges, and some of the challenges that we've gone through in the last 2 years. Miaka ere ithirite ni tugereire mathina maingi as a country. COVID na bado it is still with us. High cost of living bado ni changamoto yenyewe tunapitia hata saizi. Unemployment, watu wengi wamemaliza kazi, hawapati kazi, na pia ma accidents barabarani. So kila siku kuna challenges every single day. Every single day tuko na changamoto ambazo tunapitia, na hii ni wakati mwingine mzuri ambapo tumewezeshwa kikatiba kuwachagua watakaotuongoza kwa miaka 5 ijayo. So sisi wananchi tunafaa, tuko na jukumu gani katika kuendeleza hii kana ni ati atogeka niguo to ensure ati ne twathura atongoria ega. The first thing ni kuhoya, tuko tuli andu a kuhoya, na guthomaga handu hangi mundu akugaga ati ungera kunyihia mathina maku menya uhoro wa kuhoya, and it is very true. If you become a person who knows how to pray, kana ugituka mundu wa kuhoya o hingo ni wonaga there's a change in your life. He maundu mathiaga makanyia konta mathina, ukaigua no wehererio murigo ucio ukuete on your shoulders, tondu nwera Ngai you can take over. Same case with our country. Tuthina bena kuhoera bururi uyu ndiria turehariria githurano. The second thing that we can do ni kuhujia peace. If you preach peace to your neighbor, if I preach peace to my neighbor, nituguteithania tondu nituku avoid scenario ya 2007 hedi ya post election chaos. Odoge tugika ni guteithania aza na nikyo group ya JPRC eho tondu ni playaga a very critical role guteithia andu society ine na guteithia ginya aria the needy. Riu 2022 9th August ndio tugathie elections, na hali maundu marahitukirwo ni bunge, some changes iramekirwo na ni go through inaihenya. The first thing ni ati president na senators na governors aria maravai gutuika president, governor na senator no muhaka makorwo na degree. Acio atatu nio ndagweta: president, governor na senator. Haya, giti kia MP na giti kia MCA, it is not a must makona degree. Wabunge ni macenjirie watho uria wahitukitio mbere na magiteaniria need ya gukorwo na degree. Koguo MCA na MP to mwaka makona degree, tondu igoti riaugire niguo ritenire watho cio igoti riaugire ati gutiari na public participation, nikio meheririe need ati ya gukorwo mena degree. Alafu ballot papers ni ciambiririe kurehwo Kenya kuma Greece kuria cira printerwo, na
ya mwisho kana delivery ya the last lot ikarehwo muri 29th of July 2022. Alafu elections transmission ya results igekirwo polling station na elections cia president nigatuka transmitted na electronic means to the National Tallying Center ire igakorwo Bomas na presiding officer akasubmit form iretwo 34A ni igakorwo na list of the candidates na vote cia ira magia, but only presidential elections only. Alafu IBC ni haririe na uhoro wa biometric kit kana ni undu wa guteithia guthurana na your fingerprint, na initially maugite gutiga kona manual register, koguo initially kurari na only biometric. No IBC ni marabitire turn around na mugiririkana 2017 every ward yari na kit ithatu cia KM's kit kanyam karia twekiraga fingerprint niguo nditu cia ikoima ni marongereire per ward, so every ward will have 6 kits. Koguo this is the thing, ogethie kit number 1 details ciaku ciage magothie kit number 2 kit number 3 all the way to kit number 6 magiaga details ciaku then meko resort to manual register. Nitwanyitana koguo ogiaga details ciaku, if you go and vote details ciaku ciage in all the 6 KM's kit hedio niro maka resort to the manual register. No initially mumenye IBC ni mararegete makauga gutiko uhoro wa manual tondu uria kwa happened 2017 head ya elections. No this time round maruge ni megocenjia na negukorwo na manual register na goshira no it is a good thing. I would say it's a good thing tondu hihi kwi andu ingi system ni cifeiraga na andu ingi no mende ku vote no mathi haria details cio ciage na no amya ciaga no kuinuka andu makainuka. Koguo no riu ungigathie ku vote uthii haria wage details ciaku KM's kit ineyo ni ukarorerwo manual register na ni ukaheo ballot ciaku niguo u vote. The other thing ni ati campaigns igathira mweri 3 wa August, that is the midnight ni andu makarikia ku campaign ciao. Alafu ni wega kuga ati nguritio kiroko-ine opening time ya polling yambagiriria thinacara kiroko nginya thinacara hwaini, but ni ukona scenario hihi andu makaingiha past 6, koguo tikuga ati ni gukahingwo 6, they will continue nginya andu othe magathira, no kuhingura kiroko makahingura 6 am in the morning. Alafu undu ungi ni ati no heo ballot yaku na by mistake kana ukiandika guoko gutirithe hanini na vote yaku iko ni spoiled, tondu vote yetu kwa ni spoiled oge mark jayaka box kau. IBC ni maraugire riu no ucenjerio ballot yaku ogikorwo na spoiled vote. Twi hamwe? Koguo ungithie uheo ballot ciaku 3 cia president, governor, MP, women rep acio othe na uhitie ugikira tiki yaku, ririkana tiki irekirwo box ni theinie no utiroke ithie jahanini iyo itukaga spoiled vote. Koguo uria ungika ni ucokie unegere presiding officer wa that polling station agucenjerie akumihura muhuri wa spoiled na aikie ithanduku-ini ria spoiled votes. Na mundu angiheo ballot maita meri peke yake. Twi hamwe? Koguo ungihitania ugitik uhitie you can only be given ballot igi o maita meri peke yake. Ugihitia hau riu wendo ngithurana na vote yaku ni atuika ni orira. Muririkane tugathura president na deputy wake aria mena joint ticket na MP na senator, women rep, county governor na deputy county governor na MCA. This time round, this elections year 2022, shina the highest number of independent candidates. Koguo as you make your choice to vote, ririkana vote yaku niyo ira count. The number of candidates aria meho aria mari independent ni aingi
gukira 2017 na gukira 2012. Koguo vote yaku it matters tondu handu haria urakora hena candidates ta 10 a MP na hihi eri mena ciama ici nene na angi othe ni independent, nona kura yaku ni kamata tondu ni kongera mundu waku kura na eime hahi aya angi na mundu waku eke ate ahote kuingira. The other thing ni ate this time round kwina contestants 5,000. Koguo that is a high number. Kwina namba nene muno ya aria tugathura tondu from the president to the MCA all the whole country ni 5,000 na kwina political parties 82 political parties. Koguo ungiona hihi mundu waku ndari na kiama ali independent and you can still go ahead and vote for them. The other thing ni ate mundu rafatie guthurana ni mundu registered as a voter. Last year ni kwari na mass registration of voters na giko do register as a voter na ndure kana especially for the ones who got to 18 years of age na nigo maroire kifade na do na register. Unfortunately dogetikide ku vote no gikoro wana vote in the past to mwaka ukoro ni register. As long as you have already registered in the past, that means that details yaku ile manual register ine kana in the KIMS system. Alafu modo wothe wana nyitwo na offense ya githurano miaka 5 ithirite ndagathurana. That is modo wothe wana twika convicted, modo wothe wana hojera for in the last 5 years niodo wa uchochezi wa uchaguzi kana niodo wa vita kana violence in the last 5 years ndagathurana. So as Kenyans and as citizens and as voters, there are things that we need to look at. He maundu matandatu fati ukoro ogeshurania ya guthura candidate waku. The first, you can go to the last slide. The first item ni mundu honest wa guthura. Secondly, mundu ina integrity kana mundu integrity na kina gikoyo. Mundu mwihokeku, I think so. Na mundu ina gitio niyo respect for others. Mundu mwihokeku niyo faithful. Mundu hardworking na team player. Team player niku, these are some of the qualities iria turarora as voters. Koguo when you go to vote, ako hihi we urona andu marathurana na kiama tondu nikio kinene kana nikio kina more followers. Ririkana your candidate could be the one to bring change. Ocio umwe wori ina independent candidate noe ukirehe changes iria hihi ogeda kana iria mogeda kuona. Koguo tikuga ati riu ati ni amast atuthire mundu ra wina kiama acha ni gucenjetie onoyo agithura na independent. Example nita MP nera heo kiti ire ya CDF. Koguo tokuga ati MP athuro na kemate niyo makaheo CDF acha. Every MP kana every MCA mena kiti ward ya ire maheagwo na no matwarithie development in that ward and in that constituency. Koguo my urge, my prayer ni ati you will make a wise decision because your vote as an individual is what is going to count. Initially in the last many elections twathuranaga ni ndu wa kiama, but nituonete in the last 5 years kiama tokyo kigirehe maendeleo ona mundu individual no arehe maendeleo alimuthure na independent. Koguo my single most prayer to all of us as Kenyans, my single most request ni tuthure na with our own heads tutigatongorio ni nda uria andu maraheo irio na ku barabara-ini kana ki leke tutongorio ni meshiria maitu ati tukwata to make a good decision for the next 5 years. God bless you. Maybe no to he mundu adwere ciuria as I sit down. Just 2 questions. Thank you, Bwana Wakili. Kiuria giakwa ni tondu guku kuri na Constitution na andu ogi agutaura mawatho na institutions, niki kiratuma tugio ni cira wa mundu ta Sakaja na Sonko kwagitio mundu ngituo na ria mbere na twirwo ni arikia kino anyita wakeri kuri mundu thiini wa bururi uyu ugiritio gu campaignira mundu ungi ona njira oneriku uri angienda
kuri mundu ugirĩtio campaign na mundu ungi. Asanti. Kia mbere nĩ kĩũria kĩega na nĩ tuonete nginya news ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Examples icio cierĩ ciaheanwo cia Sakaja na Sonko nĩ muonete inyuĩ. Yes, kwĩna watho Kenya. Na watho ũguo ndauga hau mbere. Watho ũrĩa ũrahĩtũkirio February wa Amendment to the Elections Act ũraugire governor, president na senator makorwo marĩ degree holders. No rĩu nĩ tũrona nĩ kũratwarithio haphazardly, andũ makarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Watho ũthondekagwo nĩguo ũrũmĩrĩrwo, but ũkona still o bũrũri ũrĩa ũthondekaga watho no ũguo ũbunjaga watho ũcio. Koguo at times it pains on ithuĩ ta mawakiri tondũ tũragio kaĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ ti na watho wĩkuo na watho ũthondekagwo nĩguo ũrũmĩrĩrwo. Koguo issue ya Sakaja na issue ya Sonko it is already predetermined nĩ magoti, na koguo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra ũrĩa magoti mara interpret watho ũrĩa ugĩte. No ũkona still thirikari ĩno itũ rĩ ĩto yaugire Miguna acoke, ĩto yaheanire order igoti-inĩ atĩ acoke, itiguo thirikari no ĩto ya disregardire order igoti-inĩ. Njokeriai igoti rĩkĩheana order Miguna etĩkĩrio Kenya, no thirikari ĩkĩrega. Koguo nĩ ũkona maũndũ maingĩ thirikari-inĩ mahapenaga, no njugaga you as an individual niwe ũkũmake your own decision. Tondũ you as an individual choice ya mũndũ ũrĩa ũgũthura we niwe ũĩ ũrĩa ĩgakũ affect. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũcampaign na mũndũ ũngĩ bũrũri-inĩ. The only thing ĩrĩa ĩho kĩwatho and especially for the higher seats, mũndũ ũrĩa wĩna more responsibility nĩ abatie gũkorwo agĩtake a neutral side, ti kũdictate kũrĩ andũ ũrĩa megwĩka. Nĩ tũranyitana? Mũndũ abatie gũkorwo akĩmake their own decision, na nĩkĩo njugire hau mbere, you should make your own decision as an individual, ũtakwĩrwo thiĩ na gũkũ ta mbũri atĩ mũgathiĩ na gũkũ. Twĩ hamwe? Koguo gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gwĩkĩra mũndũ campaign. No what there is nĩ atĩ at the end of the day Kenyans nĩo maka make their own decision, Kenyans nĩo maka make their own choices ya mũndũ ũrĩa mekwenda. Wĩna gũcokeria kĩrĩa kĩa mũico haha. Thank you. Gĩakwa ndiĩ kana kĩũria kana ndĩkĩũria. Ngwendaga kũria tondũ twĩna aspirant president erĩ arĩa tũreciria ũmwe wao nĩwe ũgacinda either between Ruto and Raila. Hihi tũngĩgathiĩ twĩkore Raila niwe wacinda rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ katiba ĩramuoha kwaga gũkorwo arĩ president nĩ tondũ wa ũrĩa agerire kũgarũra thirikari 1982 according to the katiba? Namba gũtheka. My apologies nĩ gũtheka tiwe ndĩrathekerera. Nĩ maũndũ ma watho nĩ maingĩ bũrũri-inĩ. IBC ĩkĩhĩtũkia candidates a gũthurwo, kwĩ maũndũ ĩroraga na nĩyo ma chapter 6 integrity. Koguo gĩcokia kĩũria kĩu specific harĩ mũndũ ũcio agweta nĩ kuga IBC nĩ yarorire na ĩkĩona nĩ ahĩtũkĩte maũndũ ma chapter 6. Koguo maũndũ mana kũu thutha matikũmata this time round. Tondũ wakĩ? Tondũ kwĩna new constitution ya 2010 na katiba ĩno rĩ ĩaplayaga from 2010 onwards. Koguo tikuwa ĩgacoka na thutha na kura 1982 ĩrore ũrĩa mũndũ ekire, mũndũ waire kana kĩ. New constitution ya 2010 ĩra apply from 2010 onwards. Koguo chapter 6 nĩyo ya leadership and integrity. Mũndũ agĩkahĩtũkio harĩ stages iria mũndũ ageraga na nĩguo atuĩke approved na atuĩke na heo tiki nĩ IBC, it means that nĩonekanĩte ena
kana nehitukite leadership and integrity test area eheanitwo ni one the Constitution na two Leadership and Integrity Act area yahitukirio. Koguo katiba ndigicoka kura 1982 ithie karore uria mundu ekaga kana uria ahanaga aca tondu tuoporitaga na kuoherana bururi-ini, forgiveness every single day. Onogo niguo Bible yugite forgive each other 70 times 7 times. Koguo maria mahapenire ni mahapenire. What is now is here with us. Koguo ni ahituketio ni IBC na IBC ehitukagia mundu kurikana na support ya, of course there are requirements iria iheanitwo na ni kuga ni amitire the requirements iria ciaheanitwo. Asante sana. Wewe ndagucokeria. Okay. Thank you Mr. Mwangi ni gututwarithia wega na gututhomithia maundu maingi na ni twagithoma wathie kuruta ngui iyo nyitwo tha ici we urathiete kuhurunjania micemanio ene wa thesa mundu kahio wathie waharagania maundu na wanyitwo na waikio thiini na wauma ati ndugavuti iyo kura yaku no ndigetikirika haria iritwa riaku nginya rekandiritwo nginya kanyamu-ini kau mureta Kimskit ndukahota guthurana. Koguo tuige thayo na JPRC ukire umuthi kwaria thayo na kuhoera bururi na tugacokia ngatho kwi Mr. Mwangi nigo gwita no getikira ona tirita rimwe ni maita maingi u sacrifice agaguka kundu guku ugatubundithia maundu ma goro maundu mega tutamenyaga tondu ni twakiigwa nginya ona kuruta ngui icio ni igutwika maundu matari mega ona kure yo ringi na niyo ngihitukirie mundu uria wendete ituike ndigwitikirika. So Mungu akubariki sana na twagwita ringi ugagiuka no igwa wa register ugire we witu ni twakwigwateire na tuna appreciate uria ukoretwo ugiuka na gututara maundu mega. Mungu akubariki sana. Ithe da tutufundithia maundu mega tutikimuhurire ruhi rwega. Riu itena riu ria JPRC ni twarikia maybe no haria Beatrice atana kiuga maundu maria turekaga ni turahotire gucerera murwaru wiki ino ta JPRC he maundu maingi from Monday nginya umuthi niguo climax turahetwo ni kanitha tuhote gwika na maingi mamo ni twikite na ni turathire nginya gucerera murwaru na turahoya nake na turamuteithiriria uria tungihota na kiria kinini turari nakio na tukamenya kigina kiu kiumite okuri inyu ni inyu muturutagira mbeca riria twamwitia haha ni cirutaga maundu maingi muno na mukarathima society na kuoguo riria JPRC iraruta wira ucio riria mundu ucio ugarathimoi ndururu waikirie haha ni undu wa utungata uria turutaga kiugo kiu ni gikinyagira nginya mundu ucio warutire ona ndamenyaga nginya ati mundu tocio ni ateithika ni undu wa mbeca watuheire. Koguo murathimwo muno na riria twamwira mutu support mugatu support nigetha tukahota kurehe ataramu tukahota gucerera andu aria twagirire gucerera na Ngai wa muoyo ni arithia akimurathimaga. Na haha hena itangatho ririganire Kiambu Road na Gitothua South ni marori aria mategutigitwo after the first service mahote gutigwo after this second service. Gitothua North ndererwo ni ti South ni Gitothua North Kiambu Road na Gitothua North mutigwo. Kahinda gaka kwamba kuhe awachea manu wa kanitha Elda Muigai atwaririe hanini. Mwathani osho Ngai ni mwega ende ciothe ndikwenda kuria time tondu uria mathaa magithiete no ni ati kuma last year ni twaririe thini wa LCC uhoro wa kuona church administrator na first quarter of the year tukidiscuss na last LCC ni twatangathire ati kiama kia HR committee ni kireketie process hiyo thutha wa gwikithia interview cia mbere tukiakuona magicokera riu twina church administrator ni ngumurioke haha mbere ona arua ni undu wa mathaa na agiukaga ni ati no turenda wirutiri wa professionals kanitha-ini aria mundu ukoragwo area ya IT
nä ICT nä information communication technology no twende merutire nä tå renda gå thondeka komiti kanini kandå matangä kä ra andå atano kana ana matå advisage thĩinĩ wa LCC å horo wa ICT information communication technology nä å horo wa macini ta ici tå ratå mä ra cia kwaria å horo wa sound system nä getha mateithĩrĩrie wa werũ ku improve processes citũ cia kanitha-inĩ ũhoro wa ICT. Koguo nĩ ngũria we introduce kũrĩ kanitha. Mwathani agocwo. Kwa majina naitwa Kathy Njoki wa Igeria. Venye Mr. Chairman amesema nitakuwa nina serve hapa kwa capacity ya administrator. Nimefurahia sana kukua hapa and the church management and the congregation for entrusting me with that job. I believe it is serving God and serving the community. Thank you so much. Thank you. Kei tumuhorere rohe na turie kanitha tumuhe support tumunyitirire nigetha ahota kuruta wira uria wagereire ni arikorwo guku kuo ni maitho maitu ni moko maitu maundu maria ithuĩ tutahota gukorwo tukirora tondu twi mawira-inĩ maitu riu twina mundu uriroraga kuo ni ariroraga maundu ni mekirwo kwagĩrĩire ningĩ na wĩra mũnene mũno wa mathabu ma cukuru. She's also an accountant kuo nĩ akorwo akĩiga mathabu wega koguo nĩ tũrĩkoragwo rĩu twĩ better gũkĩra mbere. Tũmũhũrĩre irohero rĩngĩ. Thank you. Thank you, our chairman. Nĩ gũgĩtũcarĩria mũndũ ũrĩkoragwo ritho rĩa kanitha rĩrĩa tũtakĩrĩ gũkũ kanitha na timu yothe ĩrĩa ĩrarutire wĩra ũcio na tũkehoka tondũ tũrĩa tũkoretwo rĩngĩ tũtagũthiĩ wega rĩu nĩ tũkwanjia gũthiĩ wega tondũ hena mũndũ wĩ in charge. Asante sana. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe iheo citũ mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Esther, ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Request andũ arĩa mena tithe na gĩcunjĩ gĩa 10 na thanksgiving first fruits mumĩre hana nĩgetha tũgĩe na mahoya. Kũngĩkorwo gũtirĩ no mũrũgame na nĩgetha tũhoe. Karibu sana. Rekei tuhoe. Twanyiha muno Mwathani, Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũgĩgũtĩana tũgĩkũnenehia nĩ mawĩko maku manene na ma magegania Mwathani. Tũgakena Ngai witũ mwega nĩ tondũ na nĩ ũtũrehire nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mwathani Ngai witũ tũkahera mehia maitũ mothe ma gwĩcirio na ma gwĩka. Ona rĩu Mwathani tũgakena nĩ hau watũkinyia Ngai witũ. Tukaigua maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ bũrũri witũ Mwathani na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tondũ ithuĩ tũrahoya thayũ na maundu mothe makinyanĩre na rĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai. Tũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa JPRC Mwathani kuoya mũrigo na makawĩtĩkĩra Ngai witũ ona makagĩa na roya Mr. Mwangi ũrĩa ũkoretwo arĩ ũteithio mũnene wa kanitha ũyũ witũ ona gũtũthomithia maundu maria twagĩrĩirwo nĩ gũthomithio Ngai. Tũraria kĩrathimo igũrũ rĩao na ũmeke wega twagũthaitha. Rĩu ningĩ Ngai witũ mwega nĩ tuoka haha mbere Ngai witũ twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 ona arĩa angĩ Ngai witũ mena first fruit kana kĩrĩa gĩothe mũndũ enakĩo na tondũ nĩ gwathana twathĩte Ngai witũ tũrehe icunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Tũgakena nĩ arĩa Mwathani metĩkĩrĩte gwĩka ũguo ona magatũririkania atĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo Ngai. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũrathima na gũtuoneka rĩrĩa twagũthaitha mũno. Ici twarehe Mwathani iroruta wĩra mwega waku wa gũtheremia ngumo yaku nene na ya bata Mwathani. Rĩu ningĩ Ngai witũ mwega mwaitũ twĩna mũhothi wa ndũire ũrĩa mũndũ arutagĩra na kwĩyendera na mũbango wake Ngai. Twagũthaitha Mwathani tũkũheago indo iria ciagĩrĩire
na niguo wira waku uthie na mbere gukinyanira nario ritwa riaku rirogocwo. Twagutia muno Mwathani, kugikinya Mwathani kuri mundu ukire ni utari na manati theru Ngai witu Mwathani ukona ni kwaga itikira kumuhe na nigetha ona kiumia kiu kingi Mwathani mundu akaigua wega agiuka nyumba-ini yaku. Ni tondu ni maandiko maku maratwira ati ni wega guka nyumba yaku twina kindu tugucokagirie ngatho na tukugocithie na indo iria ciothe utuhete. Na wari angi Ngai witu magakuruta ni undu wa kurigwo ni woheanaga ugi Mwathani itikira gutucerera na gutufundithia wega na nigetha tumenye ti kuruta indo citu wira-ini waku Mwathani ti tuhu, ni tondu ni wirathimaga andu aria maheanaga indo ciao kwi wira-ini waku Ngai. Tugugutia muno na tugakugoca wega-ini waku na Mungu Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Barikiwe sana. Macedonia. Oya nyikini na Kiambu Road. Macedonia, Kiambu Road. Tumaini District. Juda. Usiponibariki siwezi kwenda. Gitodhwa North. Ninajua na Tumaini. Bila nguvu zako siwezi kwenda. Juda, hakuna mtu wa Juda District. Ninajua Juda. Bila nguvu zako siwezi Juda. Kwa mkono wako kweli. Unaonekana kama hakuna mtu wa Juda. Kanan District na Gariri. Kanan District na Gariri. Baraka zako. Kanan District. Baraka zako ziwe. Aria marikia no mathie nigetha tuheaga space. Bethlehem na Gariri. Bethlehem. Gariri. Na mimi. Bethlehem. Baraka zako ziwe na mimi. Flyover Githunguri West. Flyover Githunguri West. Flyover na Githunguri West. Kwa mkono wako, kwa Flyover kweli. Githunguri West. Flyover. Yes, thank you. Gitodhwa South and Spring Valley. Gitodhwa South. Baraka zako. Gitodhwa South. Na mimi. Thank you. Ebu shika tu. Na macho yako yawe. Githunguri East and Spring Valley. Githunguri East. Kwa mkono wako. Githunguri East. Umenibariki. Spring Valley. Kwa mkono. Spring Valley. Kweli umenibariki. Spring Valley. Naona kama hakuna mtu wa Spring Valley. Ziwe na Notorogame. Na macho yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Asanteni sana. Ngai amurathime na amwike wega. Thank you. Thank you Elder Esther ni gututwarithia wega gitina kiu. Riu ni ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai kiria tuhaririirio muthenya wa umuthi, na ithoma ria mbere ri kuma ibuku ria Isaia 1 muhari wa 1 nginya 20, na tuguthemerwo ni Elder Maina, na rio ithoma ria keri ri kuma ibuku ria 1 Corinthians 6 muhari wa 1 nginya 11, na tuguthomerwo ni Esther Ndungu.
Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 1 gĩcunjĩ kĩa mbere kinyagia 20. First Isaia chapter 1 verse 1 to 20. Okay, tuthome. Maya nĩmo maũndũ marĩa maguũrĩirio Isaia mũrũ wa Amozu makoniĩ Judea na Jerusalemu. Matukũ marĩa Uzia na Jotham na Ahazu na Hezekia mathamakaga Judea. Atĩrĩrĩ inyuĩ matu mairũ, ta thikĩrĩriai o nawe thĩrĩ, ta tega matũ nĩ gũkorwo Jehova nĩwe ũraria. Niĩ-rĩ, ndũireheaga ciana irio cia gũcikũria na ngacirera nacio ikanema. Ndegwa nĩyo mweneyo, ona ndigiri ikamenya mũharatĩ wa mũmĩathi. No Isiraeli ndarĩ ũndũ oĩ. Andũ akwa andũ akwa matiĩcũranagia wega maũndũ. Hĩ, kaĩ mwĩrũrĩrĩ rwĩhagiai, mwĩkĩrĩndĩ gĩtitikanĩtie waganu na rũruka rwa andũ ekinaĩ. Mwĩciana itũire Isiraeli mũkamũhutatĩra mũgacoka na thutha. Nĩkĩ gĩgũtũmaga mwende kũhũrwo, mũgĩkĩrĩrĩria kũrema? Nĩkĩ gĩgũtũmaga mwende kũhũrwo, mũgĩkĩragĩrĩria kũrema? Mũtwe wothe nĩ mũrwaru na ngoro yothe ĩkaringĩka. Kwarũma ikinya nginya o mũtwe-rĩ, hatirĩ handũ hagima. No nguraro theri na mĩtunda na ironda cia ndĩra, nacio ti hihire kana ikohwo ona kana ikorororio na maguta. Bũrũri wanyu nĩ mũkĩru ihoru, namo matũũra manyu magacinwo nĩ mwaki. Thĩ yanyu nĩĩraninwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, makĩonaga ona mũkĩonaga. Ĩgakira ihoru o ta ing'aũranĩtio nĩ andũ a kũngĩ. Nake mwarĩ wa Zayuni atigĩtwo wiki o ta gĩthũnũ kĩrĩ mũgũnda wa mĩthabibũ, ona kana kanyũmba karĩ mũgũnda wa marenge, kana itũũra rĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ciendete kũrĩtunyana. Guca Jehova mũnene wa ita atũtigĩirie tũtigi tũnini mũno twa maũndũ-rĩ, tũngĩtuĩkĩte ta Sodomu na tũkahanana na Gomora. 10
na 10 mwari wa 10 teiguai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ mwathanaga Sodomu na mũtege matũ mũigue kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Inyuĩ andũ a Gomora na mũtege matũ mũigue kĩrĩra gitũ inyuĩ kĩa Ngai witũ inyuĩ andũ a Gomora. Magongona macio mũrutagĩra maingĩ-rĩ nĩ maki. Ũguo nĩguo Jehova ekũũria. Nĩ njiganĩtwo nĩ mahaki ma njino ma ndũrũme, ona ngaiganwo nĩ maguta ma nyamũ cia gĩcegũ. Ndikenagĩra thakame ya ndegwa kana tũtũrũme ona kana ya thenge. No ũmwathĩrĩirie gwĩkaga ũguo rĩrĩa mũkĩte kwĩonania mbere yakwa, mũkĩrangaga nja cia nyũmba-inĩ yakwa. Tigagai gũcoka kũrehe mahaki ma tũhũ, ũbumba na kĩndũ kĩa magigi harĩ niĩ, na mĩcemanio yanyu ya karũgamo-inĩ ka mweri na ya mũthenya wa Thabatũ ona ya ciathĩ iria njathane ndingĩhotana nayo. No cia waganu itũngano cianyu icio nyamũre. No cia waganu itũngano cianyu icio nyamũre. Ngoro yakwa nĩ thũire mĩcemanio yanyu na ya karũgamo-inĩ ka mweri ona ciathĩ cianyu iria njathane. Maũndũ macio nĩ mathĩnagia. Ndingĩmakirĩrĩria nĩ ũndũ nĩ manogagia. Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩambararagia moko manyu na igũrũ nĩndĩrĩmũhithaga maitho makwa ndige kũmuona. Ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩhoyaga mahoya maingĩ ndirĩmaiguaga, amu moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Wĩthambei mwĩtherie mũgĩthengie ũũru wa ciĩko cianyu ndige kũwona. Tiganai na ũũru, mwĩrute gwĩkaga wega. Thingatai cira wa kĩhoto na mũherithagie arĩa mahinyanagĩrĩria. Tuagai cira wa ciana cia ngoriai na kĩhoto na mũthaithanagĩrĩre mũtumia wa ndigwa. 18. Rĩu-rĩ gĩkuei gĩũkei tũcire. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ-rĩ nĩmagathera o ta ira. Ona matuĩka matunĩhĩte ta thakame nĩmakerũha o ta guoya wa ng'ondu.
Mũngĩnjigua na mũnjathĩkagĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. No mũngĩrega mũcoke mũnemere-rĩ, mũkaniinwo na rũhiũ rwa njora, nĩ ũndũ nĩ kanua ka Jehova koiga ũguo. Hau nĩho tũgũkinya ithoma ritũ kuma ibuku itheru rĩa Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma 1 Corinthians 5:1-11. 6:1-11. Rĩu-rĩ, mũndũ wanyu agĩa na ũndũ na mũndũ ũngĩ wanyu, githĩ nĩ gweta etaga na gũthiĩ gũcira nake mbere ya andũ arĩa matarĩ athingu, na ti mbere ya andũ arĩa aamũre? Kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa aamũre nĩo magatuĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ? Na rĩrĩ, ongorwo nĩ inyuĩ mũgatuĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ-rĩ, kaĩ mũtaiganĩte agũtuaga macira o marĩa manyinyi mũno? Kaĩ mũtakĩũĩ atĩ ithuĩ tũgatuĩra araika? Maũndũ marĩa makoniĩ muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, githĩ tũtingĩkĩhota kũmacira makĩria? Na mwagĩkorwo nĩ mũgĩaga na macira makoniĩ maũndũ ma muoyo ũyũ wa ndũire-rĩ, kaĩ mũkĩarahagia andũ matarĩ kĩene kanitha-inĩ makamũtuagĩre macira macio? Ndoiga ũguo nĩguo ndĩmũconore. Githĩ gũtingĩoneka mũndũ ona ũmwe mũũgĩ thĩinĩ wanyu ũngĩhota gũtuithania ariũ a ithe? No kinya mũndũ ũmwe wa ithe witũ athiage gũcira na ũrĩa ũngĩ o wa ithe witũ, na matwaranage harĩ andũ matetĩkĩtie? Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ wa gũthitakana inyuĩ ene, na ihĩtia rĩmũthũkĩrie mũno. Githĩ ti kaba mwĩtĩkĩrage gwĩkwo ũũru? Githĩ ti kaba mwĩtĩkagĩre gũtunywo? Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ mwĩkanaga ũũru inyuĩ ene na mũgatunyana, na acio mwĩkaga ũguo nĩ ariũ a ithe wanyu. Kana hihi mũtiũĩ atĩ andũ arĩa mekaga ũũru gũtirĩ ũngĩgaya ũthamaki wa Ngai? Menyai mũkanaheneka. Ahũri maraya-rĩ, kana ahoi mĩhianano, kana itharia, kana arĩa metuaga ta aka, kana arũme arĩa magwatanaga arũme arĩa angĩ-rĩ, kana aici, kana andũ a ritho iraya, kana arĩa arĩu, kana arumani, ona kana ahahanyi-rĩ, acio othe gũtirĩ ũkagaya ũthamaki wa Ngai. Na inyuĩ amwe-rĩ, nĩguo mwatariĩ, no nĩ gũthambio mwathambirio, kwamũrwo nĩ mwamũrirwo,
mũtuĩke atheru nĩ gũtuo mwatuĩirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo, ona nĩ ũndũ wa Roho wa Ngai witũ. Amen. Thank you Elder Maina na wa sister Esther nĩ gũtũthomera Gĩkũyũ wega. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ, ona rĩmwe ũgetha mũndũ ũrĩa ũgũka gũthoma nĩ kũrehaga thĩna, mũndũ akauga nĩ ndwarwo gĩa Gĩthũngũ. Koguo ũngĩona mũndũ arũgama hau agathoma Gĩkũyũ wega ũguo nĩagĩrĩire kũhũrĩrwo rũhĩ. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Mbarikiwe sana. Rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa kũharĩrĩria mũhunjia, na rwĩmbo nĩ namba 66 ibuku rĩrĩa rĩerũ na rĩrĩa ikũrũ 55 ibungo igĩrĩ tu. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirwo nĩ thũ citũ cia ngoro, gĩtĩo kiugo kĩa ma gĩgatũũmĩrĩria. Mwathani twahoya kwĩhoka kiugo gĩaku, na rĩu tũgĩikara thĩ twahoya kiugo kĩu twaina ũhoro wakĩo gĩtwarĩrie, gĩtũmĩrĩrie ngoro kũrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, gĩtũhonie kũrĩa tũgĩte na ironda, na Mwathani kiugo kĩu gĩtũigane, na nĩgetha twĩgaĩre kĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ mũgate wa muoyo. Na rĩu tũgĩikara thĩ na nĩgetha warie na ngoro citũ Mwathani, twahoya gũthamakĩrwo nĩwe na twahoya kwarĩrio nĩwe ta ũrĩa ũkwenda, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani aheo goci. Angĩkorwo nĩ ũranyonete kĩra kũngeithia, Mwathani agocwo. Amen. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona ti rũcinĩ, nĩ tũhetũkĩtie rũcinĩ, no mahinda-inĩ maya ma mũthenya nĩ honokete, na ngenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnyenda na kũnjiguĩra tha. Ahonoketie ndĩ ro ũguo ndĩ, ti tondũ wa gwĩka wega, ona ti tondũ wa kwagĩrĩra, no nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ akahe gĩtũmi gĩa gũtũũra na kumbũra mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani aheo goci. Njĩtagwo Nũgĩ wa Kĩmita James. Nĩ honokete, nĩ ndauga ũguo, na nyumĩte kũrĩa mwena wa Ũthaya. Kũu nĩkuo ndungataga Ngai, no ndutaga wĩra gũkũ Nairobi, ndĩ mwarimũ, nĩ thomithagia, na ngacoka ngaheo ũtungata nĩ Ngai, akanjokia gwitũ mũciĩ, na nĩgetha ndeithĩrĩrie ũrĩithi-inĩ, na koguo nĩ ndungataga ta mũthuri wa kanitha kũrĩa Ũthaya Presbytery, mũciĩ wa Karĩma, that is Karĩma Parish, mũciĩ wa Kagumo, na ngakenera Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe mweke kũhĩtũkĩra JPRC gũka kũgayana na inyuĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe, na Ngai agatũteithia agatũrathima na ciana ithatũ, tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe, na nĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani aheo goci. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kiugo kĩrĩa tũhetwo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũgwĩciria ũhoro wakĩo kwa ndagĩka nini, nĩ tondũ tũtirĩ na mahinda maitũ nĩ mathiĩte, no na ithuĩ nĩ tũthomete maũndũ maingĩ, nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire ona tũngĩrwo tũinũke, gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ kĩndũ agaĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Koguo kwa ndagĩka nini iria Ngai ekũndeithia, ndĩrenda tũgayane kiugo kĩrĩa tũhetwo, na theme ya JPRC kiumia gĩkĩ ĩrarĩ consultation not confrontation,
kana uhoro wa kwaranĩria no ti uhoro wa ngucanio. Mwathani aheo goci. Ndiĩ kana nĩ ndauga wega na Gĩkũyũ. Ndĩrageria gwĩciria uhoro wa consultation. Consultation nĩ kwaranĩria, nayo confrontation nĩ uhoro wa kũgĩa na ngucanio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Na koguo kiumia gĩkĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ twerekeire ithurano-inĩ, nĩ tondũ our senior council nĩ atwarĩrio uhoro wa ithurano na atũharĩrĩrio ũrĩa tũgaikia kura na atwĩra maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrorwo. Tukĩharagĩria nĩ ũndũ wa ithurano na ihinda rĩrĩ twĩna campaigns, Ngai nĩ arenda tũgĩe na ũhoro wa kwaranĩria tũtekũgĩa na ngucanio gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tuoka kanitha-inĩ, Ngai nĩ arenda twaranĩrie ta Kristiano tũtekũgĩa na ngucanio. Twathiĩ gwitũ mĩciĩ, twathiĩ mawĩra-inĩ maitũ, Ngai nĩ arenda andũ mararanĩria matekũgĩa na ngucanio. Mwathani aheo goci. Ithoma rĩrĩa twathomerwo rĩa mbere thĩinĩ wa buku ya Isaia, Ngai araria ũhoro wa ciana cia Isiraeli hĩndĩ cia mũremeire. Na hĩndĩ ĩrĩa araria ũhoro wao ngĩthoma kuma vasi ya mbere twathomerwo wega mũno, Ngai araria arĩ na marakara maingĩ mũno, akaria ena ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli. Aramera ndegwa nĩ ũĩ mũrĩithi wayo, ona ndigiri nĩ ũĩ mũharatĩ ũrĩa ĩrĩagĩra. No akauga ciana cia Isiraeli nĩ imũremeire ikaga kũmũmenya. Ciana cia Isiraeli nĩ irigĩtwo nĩ Ngai wao, na gĩtũmi gĩa kuga nĩ irigĩtwo nĩ Ngai wao rĩ, nĩ tondũ nĩ manjĩtie gwĩka maũndũ matagĩrĩire mbere-inĩ ya Ngai. Ngai amarora ũguo akona andũ marĩ na magigi, Ngai amarora ũguo akona andũ maiyũrĩtwo nĩ wĩhia, Ngai amarora ũguo akona andũ matagĩrĩire mbere-inĩ yake. Nginyagia agakinya kuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mwahoya rĩ, niĩ ndingĩigua mahoya manyu nĩ tondũ moko manyu maiyũrĩtwo nĩ thakame. Mwathani aheo goci. Ndirenda kuga ũguo nĩguo Ngai aratũrora mũthenya wa ũmũthĩ akona, no hĩndĩ ĩyo arora ciana cia Isiraeli, onaga andũ matagĩrĩire mbere-inĩ yake, onaga andũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ kũmũrutĩra magongona. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mahaki ma njino, Ngai amarora ũguo onaga andũ matagĩrĩire nĩ gũkorwo makĩruta mahaki maya mbere yake, nĩ tondũ maiyũrĩtwo nĩ wĩhia. No kĩrĩa kĩrangenia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai witũ nĩ Ngai wendaga kwaranĩria na andũ ake. Ngai witũ nĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ Ngai wendaga gũikaraga akĩaragĩria andũ ake, na rĩrĩa marĩria rĩ, nĩ endaga kũmeta gĩikaro, magĩe na mũcemanio, moranie tũgwĩka atĩa. Na niho haha mũhari wa 18 na nĩcio ciugo iria igũtũtongoretie. Ngai arera ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo mũhana ũguo rĩ, ona angĩkorwo mũiyũrĩtwo nĩ wĩhia mũingĩ ũguo rĩ, rĩu nĩ ngũmũhe mweke ũngĩ. Ũkai tũikare thĩ, ũkai tũcire. Mwathani aheo goci. Aramera ona angĩkorwo mwĩna mehia maingĩ atĩa, ona angĩkorwo mehia manyu matunĩhĩte ta gakarakũ kana magatunĩha ta thakame, niĩ nĩ ngũmũtheria na nĩgetha therie mehia manyu mahane ta ira kana ta guoya wa ng'ondu. Ndĩrarora Ngai ngona mũndũ wendaga gũikara akĩaranagĩria na andũ arĩa mararutithania wĩra nake. Thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga mũndũ, ambĩrĩirie na ũhoro wa kwaranĩria na arĩa marĩ nao igũrũ hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ nĩ gwĩtĩkĩtio nĩ athomi arĩa ogĩ mũno atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkĩandĩkwo, Ngai akĩũmba thĩ ndarĩ wiki, no nĩ kwarĩ na kamĩtĩ yake ĩrĩa yarĩ igũrũ. Na niho hendaga twĩtĩkia atĩrĩrĩ, niho hatũmaga twĩtĩkia atĩrĩrĩ ta Kristiano, atĩ Jesũ ona agĩũka gũciarwo gũkũ thĩ rĩ, harĩa aumĩte. Mwathani aheo goci. Niho hatũmaga twĩtĩkio ũtatũ mũtheru, tukauga ũtatũ mũtheru ti hĩndĩ ũranjĩrĩirie, ndwambĩrĩirie na Jesũ Kristo, no warĩ kuo ona thĩ kĩũmbwo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga thĩ, indo nyingĩ augaga reke kũgĩe ũtheri, na rĩu reke ũgĩtheri ũyũ naguo gayanio na nduma, reke maĩ magayanio na thĩ nyũmũ. Maũndũ macio mothe aragia na kiugo gĩa kanua.
no hakinya harĩ mũndũ rĩ, Ngai akagarũrũka akarora arĩa marĩ nao igũrũ, akauga na rĩu rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Akamarĩria nĩ tondũ Ngai nĩendaga gũikaraga akĩaranagĩria na andũ ake. Mwathani aheo ũgooci. Na toguo Ngai endaga gũikaraga akĩaragia na andũ ake rĩ, ũguo nĩguo arenda twaranagĩrie niĩ nawe. Handũ ha kũgĩa na ngucanio gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩ, Ngai arenda twaranĩrie. O hihi rĩ, nĩkĩ kĩu kĩrĩho kĩrĩte ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ? Nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na rũmena thĩinĩ wa kanitha? Nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na rũmena thĩinĩ wa mĩciĩ itũ? Ngai arenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ndarenda tũgĩe na ngucanio, nĩ tondũ kũrĩa gũtarĩ na ngucanio, kũrĩa kwĩna ngucanio, ona Ngai kũu ndarũgamaga. Kĩrĩkanĩro kiugaga where there is unity, he commands a blessing. Kana kũrĩa kũrĩ na ũrũmwe rĩ, kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩra kĩrathimo gĩake. No kũrĩa kũrĩ na ngucanio, ona wega wa Ngai kũu ndũngĩoneka. Nĩ tondũ Ngai endaga gũikaraga na andũ maranagĩria, andũ moranagia hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtana. Mwathani aheo ũgooci. Thĩinĩ wa mbuku ya Korintho, Paulo ararĩria Akorintho akamoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mwanĩke maũndũ manyu kũrĩ andũ arĩa matarĩ athiritũ itũ? Nĩ tondũ Akristo nĩ tũkinyĩte handũ twanĩkaga njaga itũ kũrĩ arĩa matarĩ etĩkia. Hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania tũtithiaga gwetha kĩrĩra kũrĩ arĩa twagĩrĩirwo nĩ kũũria kĩrĩra, tũthiaga gwetha kĩrĩra gitũ kũrĩ andũ arĩa matarĩ etĩkia. Paulo akarũa na ũhoro ũcio akamera atĩrĩrĩ, kaĩ gũtarĩ na andũ athingu gatagatĩ-inĩ kanyu arĩa mũngĩhota kũhoya kĩrĩra? Hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtana kanitha-inĩ rĩ, umagaraga ũgathiĩ ũkĩaragia atĩa na kũu nja? Hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ ũhĩtĩirio rĩ, ũthiaga ũkiugaga atĩa igũrũ rĩa mũthuri waku wa kanitha, igũrũ rĩa deacon, igũrũ rĩa mũtongoria ũrĩa ũrĩ ho, ũthiaga ũkĩmwaragĩrĩria atĩa? Paulo akauga atĩrĩrĩ, ikaragai thĩ mũkaranagĩria na mwaranagĩrie mũrĩ ndundu-inĩ ya andũ arĩa etĩkia. Maũndũ maitũ nĩ tũtigei kũmanĩka na nja, maũndũ maitũ nĩ maitũ, nĩ tũmarĩrĩrie ihaha. Mwathani aheo ũgooci. Kwarĩ mũthamaki wetagwo Jehoshaphat thĩinĩ wa mbuku ya maũndũ ma matukũ ma tene 20. Na nĩ mũndũ ũmwe ũheanĩtwo arĩ model ya andũ arĩa moĩ gwetha kĩrĩra harĩ Ngai, kana andũ arĩa makonsultaga Ngai, arĩa maragĩria Ngai hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtana. Na ũngĩthoma 20 maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jehoshaphat areheirwo ũhoro akĩrwo itũũra rĩake rĩ hakuhĩ kũhũrwo, kana itũũra rĩrĩa maikaraga rĩ hakuhĩ kũhũrwo nĩ thũ. Na ũrĩa wamũkinyĩirie ũhoro amwĩrire atĩrĩrĩ, thũ icio irĩ njĩra-inĩ igĩũka, ona amwĩraga nĩ ciaringa mũrĩmo fulani cierekeire gũkũ nĩgetha itũhũre. Na tondũ kakĩrĩ karũgendo, Jehoshaphat eciria ũhoro wa haro, eciria ũhoro wa thũ iria iroka, tondũ ndamenyaga ciũkĩte na njĩra irĩkũ, kana ciũkĩte na indo irĩkũ cia mbara. Akirire ki akiuga nĩ tũgũthiĩ maru-inĩ maitũ, nĩ tũkwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha tũũrie Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na Isiraeli makĩhinga kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ mũthamaki wao, nĩgetha morie Ngai ũrĩa megwĩka. Na kĩrĩkanĩro gĩgatwĩra Ngai nĩ amacokeirie nĩ tondũ amerire matikamake, na magĩthiĩ mbara-inĩ mathiĩ makĩgocaga, na ũgoci ũrĩa mathire naguo nĩguo wamaheire ũhotani. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Ngai nĩ arenda andũ marĩaranagĩria nake. Ngai nĩ arenda andũ marĩmũragia hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtana. Ngai nĩ arenda andũ matarĩ nogonaga, gwĩtagwo kũnogona, andũ matarĩ complainaga, andũ matarĩ thiaga makĩaragia na kũu rungu ũrĩa kũhĩtanĩte.
Ngai nĩ arenda andũ moe gweterera, nĩ tondũ ona rĩrĩa twahoya rĩ, mahoya maitũ maticokagio ro rĩmwe. O hihi maku rĩrĩa macererwo rĩ, ũthiaga ũkiugaga atĩa? Ngai nĩ arenda andũ mategũthiĩ makĩnegenaga na kũu, arenda andũ marĩcokaga maru-inĩ. Mwathani, tondũ nĩ hoete rĩ, icokia rĩaku rĩhana atĩa igũrũ rĩa maũndũ marĩa ndĩragerera? Ngai nĩ arenda andũ marĩaranagĩria thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtana. Gũtirĩ mũtongoria ũngĩigania, gũtirĩ mũtongoria ũngĩhota kwĩrũgamia. Tũrũgamaga tondũ nĩ tũikaraga tũkĩaranagĩria. Na ngakena nĩ tondũ kanitha witũ nĩ ũrĩ mĩtaratara ya kwaranĩria. Nĩkĩo ũraigua chairman ararũgama akauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa LCC yacemanirie rĩ, maugire atĩa? Twakira kiroguo tũgathiĩ session nayo ĩraugire atĩa? Kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno gĩikaraga head office, kĩahĩtũkia maũndũ na kĩo gĩkarehe. Nĩ gũikaraga tũkĩaranagĩria, tũkĩũranagia niĩ nawe tũgwĩka atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa waheo ũtongoria rĩ, ũtongoria ti kũrũgama na kĩo, ti kwĩringa gĩthũri ũkauga tondũ nĩ niĩ rĩu mũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ gũgwĩkwo. Mũtongoria nĩ ũrĩa waranagĩria na arĩa aratongoria, akamoria haha tũgũthiĩ atĩa. Ũguo nĩguo Ngai arenda mũthenya wa ũmũthĩ. Arenda andũ mararanĩria, ndarenda kũgĩe na ngucanio gatagatĩ-inĩ gaitũ, arenda tũikarage tũkĩaranagĩria. Mũini wa rwĩmbo akĩũria atĩrĩrĩ, rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo. Atĩ Ngai endaga tũikarage tũkĩaranagĩria nake kaingĩ ma. Ti hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkauga rĩu niĩ nĩ njiganĩtie Ngai ũyũ nĩ tondũ gũtirĩ kũndeithia arandeithia. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahĩtana rĩ, mũrũ mwarĩ wa ithe witũ, coka maru-inĩ ũrie Ngai tũgwĩka atĩa. Nĩ tondũ Ngai arenda twaranĩrie. Nĩ kũrĩ maũndũ mokaga mũtũrĩre-inĩ waku rĩrĩa wakirĩra Ngai nĩgetha ũmwarĩrie. Ũrĩ wamenya ũguo? Kũrĩ hĩndĩ ũkiragĩra Ngai gũkagĩa kĩũndũ gĩgatũma ũthiĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ arenda mũikare mũkĩaranagĩria nake. Mwathani aheo ũgooci. Ngĩrĩkia ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndiroya mahinda maingĩ. Ngai nĩ arenda tũikare tũkĩaranagĩria ona mĩciĩ-inĩ itũ rĩrĩa kwahĩtana. Rĩrĩa kwĩrwo mũthuri nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ rĩ, ona rĩrĩa nake arenda gũtua matua rĩ, nĩ arĩria arĩa arĩ nao thĩinĩ wa nyũmba. Ciana citũ irora nĩ tondũ wa rĩrĩ, mĩciĩ-inĩ itũ gũtirĩ andũ maranagĩria. Mũthuri na mũtumia nĩ makiranĩire, koguo na ciana gũtirĩ mũndũ ũciroraga. Ngai nĩ arenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, kũragĩa ndigano nĩ tondũ andũ matiaranagĩria. Niĩ ndauma kũrĩa nyumire, ndaingĩra gwakwa thaa thita cia ũtukũ, ndirenda mũndũ ũkũnjũria kĩũria, nĩ niĩ mũthuri. Mũtumia nake aumagara rũcinĩ, o kũrĩa agathiĩ, o kahwaĩ-inĩ ndarenda mũndũ ũngĩmũria kĩũria, onake ndoragia. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ arenda twĩranage atĩrĩrĩ, niĩ mũrũ wa ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndigũtinda, nĩ ngũthiĩ ngwatanĩro. Ngai nĩ arenda twĩrane atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, niĩ ngereire handũ hana, na nĩkĩo ndĩrona ũmũthĩ ndigũkinya tene. Na nĩkĩo twagĩire thimũ, nĩgetha tũgaikaraga tũkĩaranagĩria kaingĩ ma. Ũgaikaraga ũkamwĩra atĩrĩrĩ, ndona ũndũ ũyũ na ũyũ, ta rĩu niĩ gwakwa nĩ ndĩretereirwo nyinũke wikendi ĩno. Mwathani agocwo. Bamĩrĩ yakwa ĩrĩ ũthaya na niĩ ndĩ Nairobi, nĩ maretereire nyinũke, no nĩ ndĩramerire ndikũhota kũinũka,
na ndiramahe gitumi kia mbere ira ndirari handu ndirari mathiko na umuthi ni nguka kuhunjia Membley. Mwathani aheo goci. Koguo gwakwa ni kuikaine hari andi we hindi ria waumagaraga ni kumenyekaga haria wathie. Ni wega guikaraga tukiaranagiria mundu na uria ungi. Hindi ria mwahitania na mundu ri ethai ndundu ya aria thingu. Nikio twina athuri a kanitha aria tungiariria matuteithie gucokania urata uria wariho kiambiriria. Ngai arenda tuikare turi kindu kimwe. Na kirikaniro gitwiraga mukamenyeka muri akwa mwaikara mwendaine. Riria Ngai agaurumwe gatagati-ini gaitu ona irathimo ciake ni kweheria eheragia kuri ithue. Twerekeire ithurano-ini na mundu umwe arangenirie muno. Aranjirire ucio muriganitie nake ri mweri 10 wa August mugakorwo muriganitie nake. Nyumba yake ndigathamio hau. Mwathani agocwo. No akuire kana okue no rio mutakarigania. No aranjirire ugakorwo murio nake. Hau uthiaga wira ri mweri 10 no ugathie ho na aria murutithanagia wira nao magakorwo abici yo murutaga wira nao. Ciana iria thomithagia ri thutha wa midterm iyo tugakorwo nayo no ngacoka kirathi na thomithio ciana icio. Rekei twaranirie na tutige kugia na ngucanio gatagati-ini gaitu. Rekei tutige kurwa bara citagiriire. Na twanjiriria kwaraniria ri undu wa mbere ugwikika ni ati ni gukugia na wendo gatagati-ini gaitu. Ungenda kuona muci uria wirugamitie ni uria andu maranagiria. Ni uria andu meranaga twina mbeca cigana cikarehwo metha-ini tukerana rita riri tutikwamba gwika uu tukuriha bithi. Rita riri tutikwamba guthie kuria mburi tugwika uu no uu. Andu ni kwaraniria maranagiria na riria andu maraniria ni kugiaga na urumwe gatagati-ini kao. Hindi ria andu maraniria ri ni kugiaga na uhoro wa kuhingukanira ngoro. Andu aria mahingukanagira ngoro raithi ni aria maranagiria. Ciana ireyuraga matuko-ini maya ni tondu ni ciagire aciari cingiariria. Takange kerigite kwiyuraga gagitiga kandika marua kuri aciari gakimatariria uria gakoretwo gakiona uria maikaranagia na gatikenaga ni uhoro ucio. Mwana wa miaka 11 akeyuraga. Gitumi niki ni tondu ni twagaga kwaraniria nginya na ciana citu. Have an open forum with your children. Aranagiria nao hindi ria mwana waku akira ri geria kumenya arakira niki kirakuria niki kirakugia. Nie nderetwo ni shosho na shosho witu andutire undu umwe tondu twari imwana nie na muru wa maitu twanana nie shosho ndangia kuringire kiboko hindi iyo etagirira urie unywe hwaini nona hwaini mugoka mukaria ndekuruga wega muno mukaria mugatheka ukaria ukanywa ugethamba maguru tondu agithambaga maguru hindi iyo ugethamba maguru wona wathera ri akambiriria njugite maita maigana guku andu matigekage o no we ugacenjia thuro ukamenya haha haro niku na agikuhura akuhuraga agikwaragiria aikaraga kwira kimuremi giki mitugo ino ukoretwo nayo ni ugutiga ukahurwo gakunyango ukahurwo okiriraga agikwaragiria. Nie ndingirera muremi nyumba ino no aigua ni ugutiga uremi iri gutiga ukauga umuthi uyu mwana ahitia ri araringwo kiboko na ndararirio ni mundu acemania na ithe ni guthio kurwo ruhi pa mwana akora
gutire handu harigia dialogue, gutire handu kuri aranirio. Ngai ni arenda twaranirie. Wainuka na marakara ri, tiga gukira na marakara, aririo ria mwenake. Mwathani agocwo. Kwaraniria no ti ngucanio. Kwaraniria no ti ngucanio. Ngai arenda tuikare tukiaranagiria. Undu wa mwisho, andu aria maranagiria ti ate makoragwo mari akigu muno. Andu aria maranagiria ti ate makoragwo na weakness kana matari undu mangiuga. Athuri aria maranagiria na atumia ao matikoragwo maikarirwo. Andu aria maranagiria ni andu aria ogi. Ona president wa Kenya muthenya wa umuthi kuri matua atangitua ri wike. Na ndenda gwitikia ona roya ari guku ni egutwira matua maingi ndatuaga ari wike. Hari andu aria makoragwo nake haria hakuhi metagwo advisors. Aria maikaraga magathuthuria. Umuthi ukungirwo ni eguka Membley intelligence iria ingikorwo guku igithuthuria itura riri uria rihana. Kana hari mundu ungiguithia kindu guku munene wa bururi ari kuo. Kuri andu maikaraga makiaranagiria ni tondu wa wagiriru wa bururi. Umuthi turaraniria ni tondu wa ithurano nigetha tugathurana wega. Ngai arenda tuikare tukiaranagiria. Aria maranagiria ni ari ogi. Kirimu githaragia nyumba na moko makio. Mwathani aheo goci. Rekei twaranirie. Ngai arenda twaranirie. Ukai rekei riu tucire. Tungikorwo tuhitiirie Ngai arenda twaranirie nake. Tungikorwo tuhitanitie mundu na uria ungi Ngai arenda twaranirie. Angikorwo gwaku gutiaranagirio thiei mwaranirie kuma umuthi. Na mugie na njira ya kuranagia kaingi tugwika atia. Mwathani aheo goci. Rekei tugie na ihinda ria kwaraniria. Matuko maria turatura ti mega. Wakirira mwana waku kwina ndawa cia kulefia kuu ni kwe kuona gwa kwariria. Watu ande mwana one gutire mwana thiko ici ciana inenehete njuria nie thomithagia ciana igimarite gukira uria ithwe twari twi ciana. Umuthi ono no uhure mwana kiboko akugaruruke na watho uri kuo na tutietekiritio kuhura. No uthie kuringa kiboko akwire mwalimu ndukuninganie ni njui ndiagiire ni kuhu. We ni ungierire mwalimu uguo ri cukuru. Umuthi uyu no akwire uguo. No kiria kiratuteithia ni guikara tukiaranagiria nao. Ni aria ndi nao cukuru ingika ndi mwalimu munene hari ande. Ingikaringa mwana kiboko nie tukoragwo twaritie. Na njoyaga kirio ya my grandmother. Na huraga ngiaragiria na ndariki uguo ngahoera ngamwira thie kirathi. Mwathani aheo goci. Na ndariki uguo twana tunini ni twega nie nguringa kiboko wega roya ni huraga na ndingigagioka gugwetha hurite ukandeithia ni huraga no nie ndimahuraga na ngamahunjiria. Gacoka gakahag gakahoera gakera Ngai ni akwendete ndukehie ringi thie kirathi. Ngai ni atuteithie muthenya wa umuthi. Tuikare tukiaranagiria. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Thank you muno Elder James ni watuhunjiria wega muno, especially ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa tũrathiĩ gĩthurano twerwo twaranirie kuma mĩciĩ itũ nginya kanitha-inĩ. Utanaruta mũndũ wa district yaku nguo hena mechanism nyingĩ muno, ona no ũgerere he elder nigetha andũ acio mahote kũiguana. Na nĩ ngũrithikagĩrĩria ibuku rĩu twathoma ũhoro wa ciana cia Isiraeli ũrĩa ciehĩirie Ngai
marĩ andũ a gũcinwo ta andũ a Sodom na Gomora. Na ngũringithanagia andũ acio na bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte, corruption, wĩitĩki wa thakame mũthenya ũrona andũ nĩ mang'eanire, maũndũ mena magigi, atĩ Ngai atũrora arona tũhana andũ acio. Ũguo mararĩrĩrio ibuku-inĩ rĩu twathoma, atĩ Ngai no atũrekererie tũninane, bũrũri ũyũ ũthire tuonanagĩrĩrio ta Somalia, atĩ andũ maugage gũkũ kũrĩa gwetagwo Kenya rĩu kũhana Somalia. No Ngai nĩ ũndũ nĩ wa tha nyingĩ, ta ũrĩa twahunjĩrio twerwo nĩ arenda twaranĩrie, na twaranĩria twathurana tarĩki 9 gũtirĩ ũndũ mũru ũkoneka. Ngai ndakarekereria marakara make atwĩrorere ũguo tondũ nĩ tũkirĩte. Ngai arenda twaranĩrie, na tũkwaranĩria atĩa? O toguo twĩrirwo atĩ Kamiti Parish twĩna 40 days of prayers nginya mũthenya wa gĩthurano, na kuma Monday nĩ twĩrirwo nĩ ihinda rĩa this congregation ya Membley kũhoya Ngai, kwĩhinga, tũmũrĩrĩre, tũhere mehia matongoria na tũhere nginya mehia maitũ, nginya ithuĩ enye marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri, marĩa twĩkĩte mĩciĩ-inĩ itũ. Na tweka ũguo tondũ nĩ twerwo Ngai arenda twaranĩrie, bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũrũgama, gũtigũitĩka thakame, tũtigũcinanĩra nyũmba. Niĩ nyumĩte Rift Valley na tũgacinĩrwo nyũmba na tũgathama tũgathi kũrĩa tũtaciarĩirwo. I know the pain of post election violence. Koguo ngĩaria ndeto icio ngoragwo, sometimes I'm even very emotional rĩrĩa njaragia ndeto cia Rift Valley. Ndamenya ona rĩu mami nĩ aranjĩra nĩ mareciria kwamba nĩ mareciria gũikara hakuhĩ na police station, ndũngĩikara na kũu mĩgũnda-inĩ nĩgetha kũngĩthũka nĩ mũndũ atonyaga borithi kũu ndũngĩũrio nĩ mũndũ. So I know kwaranĩria na Ngai, ndũkauge wĩ Central Province atĩ we ndũrĩ na kũu kũrũagwo. Mbara yanjia ĩhutagia nginya mũndũ wĩ kũrĩa ĩtarĩ, tũkahoyanagĩra, tũkahoera acio mena kũu. Ũguo twerwo twaranĩria na Ngai nĩ egũtũigua, na bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama na gũtigũitwo thakame. Rĩu ihoya rĩaku no ũkorwo nĩrĩo rĩu ta Iburahĩmu ũrĩa oragia, kũngĩoneka andũ 50, Mwathani no ũrũgamie marakara maku? Akerwo ĩ, maybe ona tũrĩ just this church tũngĩkorwo twĩ very serious, o mũndũ mũthenya ũrĩa agakorwo nĩ mũthenya wa kũhinga, nĩ district yaku nĩ ĩrahinga, ũrĩrĩre Ngai. Ona even sometimes uma nja ya nyũmba, thiĩ nginya kũrĩa Kirĩ Works nĩkuo andũ mathiĩ kũndũ ũtarĩ na disturbance, ũrahota kũrĩrĩra Ngai biũ nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Nĩ egũtũigua, na no ũkorwo mahoya ma Kamiti Parish ithuĩ tũhana ũguo tũngĩkorwo twĩ very serious kwaria na Ngai na gũthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ ũkũrũgama. Na ũguo twarĩrio nĩ mũhunjia nĩ njũĩ, rĩu ũguo rĩngĩ ũngĩroire ũhoro wa mahoya macio o ũguo ugage andũ nĩ marahoya, andũ mahoete mũno nĩ gũkwagĩra, ũmenye we Ngai nĩwe arabatara ũrũgame ithenya rĩa bũrũri. Mũhunjia witũ Ngai akũrathime mũno. Si tumebarikiwa? Nĩ tũmũrathime. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Mwambie, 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 Bwana Yesu anakupenda. Tũtinaigania, tũngĩgagwĩta rĩngĩ ndũkarege, ũigue wĩ karibu mũno mũciĩ witũ wa Membley. Nĩ twendete ageni na nĩ watũrathima na nĩ twakwenda mũno. Kwanja JPRC ithuĩ tũigua nĩ tũkwenda gũgwĩta maingĩ, no igua Mwangi tũmwĩtĩte maingĩ, koguo nawe twagwĩta, please ndũkanarege. Si tumebarikiwa? Rĩu nĩ twakinya mũthia wa mathomo ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tuge the grace, tucoke ibuku verse 3. Tũrũgamei. Naguo wega Kristo Baba Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikarania na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia no ngwĩgwetete rĩngĩ, njĩtagwo Hawa wa Irimũ Karũga. Kristo nĩ mwathani wa ngoro yakwa, na twakinya mũthenya wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ, thiĩ mũkĩhunjagia thayũ, tũkĩaranagĩria. Waigua mũndũ wĩna marakara ta mũkristiano ũkamũhoreria,
iyo noyo ndumiriri tukumutuma nayo ati riu kumania na haha ni kuhoya ni kwaraniria na kuhoyanira muno makiria. Mungu awabariki sana, mugie na kiumia kina irathimo nyingi. Asanteni sana. Praise and worship ni ithuĩ mũgũtũhe chorus ya gũcokia ibuku verse 3. Nasekwitire mehaka kwona mũthĩ tũrĩa muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya niwekera ngatho citũ niwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria niwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria niwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria